Karibu sana muthenya ũngĩ mwega wa kiumia ithuĩ aya nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrĩrĩmbũra o haha ũguo kahora, twaranĩrie maũndũ maigana ũna, tũrore ũrĩa gwathire kũrĩa bunge ya bũrũri mũthenya wa Aramithi, na tũgĩcoke tũkĩũrie nĩkĩ kĩngĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kiumia gĩkĩ na thikũ ingĩ cigũka. Na twanjĩrĩrie na kwĩra a maitũ othe Happy Mother's Day. Eroreri itũ a Inooro TV, my mother, my mother in law, my wife, atumia othe, Happy Mother's Day. Nĩ mũrutaga wĩra mwega. Na atongoria erĩ marĩ haha, mũmbunge wa kuma kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ wa Nyoro na mũmbunge wa kuma kũrĩa Mwea Kabinga wa Thayũ, onao nĩ ngũkĩenda makĩgeithie eroreri na mere ona a maitũ na atumia othe Happy Mother's Day. Karibu sana, Didi. Thank you mũno, Gacũrĩ, na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa kanya gaka irĩga kĩrĩrĩmbĩ. Karibu. Koretwo kũrĩa Kĩharũ tũgĩkĩra tairo. Holiday ĩno tũrekĩrire thukuru ĩtethiri tairo That's kũrĩa good. Kĩharũ, na jeshi yothe ya Kĩharũ na atumia na athuri nĩo tũraheaga wĩra. Nĩ hau. Tũnyorothete tũgekĩra, tũkarinovĩtie kana academy, tũgekĩra nginya tairo. Nĩ hau. Kũu nĩkuo nyambĩte kũrĩra. Na nĩ ngũkĩenda gũkĩoya kanya gaka nyendithĩria atumia othe, especially a maitũ aitũ othe, Happy Mother's Day kahinda-inĩ gaka. Na njuge, Gacũrĩ, tondũ nĩ wega kũrehe ngũ, nĩ ngũtũmĩtwo ngũ nĩ kanda ĩgwĩtwo George Koimbũri ya kũrĩa Juja na kanda ĩgwĩtwo Mũraya wa Gĩthaitha wa Gĩthaiga wa kũrĩa Rũriĩ Ward thĩinĩ wa Nyandarua County. Karibu Na andũ sana. othe a Kĩharũ nĩ magũkĩndũmĩte na ngũ. Karibu sana, mheshimiwa wa kuma kũrĩa Mwea kwa Mũcere. Nĩ wega mũno, Gacũri. Ũtũguo wanjĩta, njĩtagwo Wacira Kabinga kana wa Thayũ wa Mũcere, na njuge niĩ ndiĩ ndoka kĩrĩrĩmbĩ. Karibu sana. Nĩ rita rĩa mbere. Ndũnacemania na traditional dancers ũguo nĩgetha makũinĩre? Matinamba ndinamona. Tondũ ngĩũkire o gatene, ndũĩ athuri nĩ gwathĩka. Kabisa. Gwitũ nĩ kwega kũrĩa Mwea. Nĩ hĩndĩ rĩu andũ mareka metereire kĩndũ twĩtaga off season. Mũcere ũkoragwo na maita matatũ, rĩu twĩ off season, nĩgetha hau ũguo July tũkorwo tũgĩthiĩ rĩu main crop. Njuge tũkĩrĩega na twĩna thayũ, na nĩ ngwenda kwendithĩria a maitũ mothe kũrĩa marĩ muthenya mwega ũcio wa ũrathiĩ gũtuka. Reke njuge, Gacũri, mũndũ ũtareretwo nĩ nyina, atigĩtwo nĩ ithe ta niĩ, ndatigirwo ndĩ standard 4. Oh, pole. Ngakĩrerwo nĩ maitũ, ngakinya nginya university, ngakinya gũtuĩka mũmbunge wa Mwea, ndangĩmenya bata wa atumia. No niĩ njugaga atumia mũrĩ a bata. Kabisa. Rĩu rĩ, thutha wa gũkĩra atumia na gũkĩmakũngũĩra na kũmera Happy Mother's Day, ona arĩa tũrutaga nao wĩra gũkũ, ũmũthĩ nĩ wini wĩ mita-inĩ, koguo nake Happy Mother's Day, nĩgetha ndagagĩtũtunye mathaa. Karo wa nyina wa Mbecire nĩ athire, nĩ ngĩrire forest. Rĩu rĩ, kũrĩa mũthenya wa Aramithi nĩ kwarĩ na gĩikaro na kura igĩikio ciĩgiĩ rĩendekithia rĩa watho. Atongoria aya me haha ũguo ndonire magĩikia kura ĩ, na ndamanyitire ũguo na kamera ya nĩguo mavotire. I am Dede Nyoro, and on behalf of the people of Kiharu, the people of Muranga, and the entire Hustler Nation, I say a big no. I, Josephat Kabinga Wachira Wathai wa Mushere, on behalf of the great people of Mwea, people that feed this nation with lies, I vote yes, yes. Kwarĩ na kura ciikagio wega, na ona mbunge angĩ ndageririe kũnyita nyita ũguo na kamera, ndonire magĩgĩikia kura. Amwe ao nĩ ndakĩmonire ĩ yaya ũigue ũrĩa maikirie kura onao. Central, and for the benefits, I vote yes. On behalf of the people of Kikuyu and to protect the 2010 Constitution, I vote no. And for the interest of my people, Njoro constituency, who are going to gain with another extra constituency, I vote yes. Under firm and clear instructions from the great people of Mathira, I vote no. I vote yes. Kimeeleweka. I wish to give a vote for a strong yes. I vote no. The result therefore means the ayes have it. Ambunge 235 magĩikia kura ya yes, 83 makiuga no, erĩ makĩeheria. Kura ya kerĩ, ambunge 224 makiuga yes, 63 makiuga no, erĩ makĩeheria. Didi, nĩkĩ gĩathire na mbere? Gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. Ũcio nĩguo wĩra witũ wa mbunge, na nyamũ ĩyo nĩ yagĩũkire na tũgĩikia kura ũrĩa twakĩgĩrĩirwo nĩ gũikia na handũ ha gũte mathaa, nĩ tondũ nĩ njũĩ ciũria iria nyingĩ andũ mareyũria nĩ ũhoro wa namba icio. Na kĩũria kĩu nĩkĩo ngwĩciria ũrakĩnjũria, nĩ atĩ kũu mũndũ arathiaga gũikia na ngoro yake. Na tũrarĩ mĩena mĩingĩ. Niĩ ndagua hakwa mũndũ ũrathiaga na ngoro yake na matanya make na ũrĩa andũ ake marateithĩka na andũ a Kenya. Ĩyo ĩrarĩ category ĩmwe. Kũrarĩ category ya kerĩ ya mũndũ gũkĩrora kanyamũ gake karĩa angĩkĩmeria, tondũ gũkũ Nairobi andũ makiugaga magĩũkire gwetha. Na kũrakĩrĩ na category ya gatatũ ya kũringana mũndũ erwo atĩa nũ. Kũrĩ andũ marakĩragwo nĩ baba mũrengo nĩ ũyũ, na kũrĩ andũ mareragwo nĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee, tũravotio ũũ, na koguo o mũndũ araikagia kũringana na araumĩra ha. No niĩ hakwa ndĩragĩkirie kura ĩyo kũringana na mũrũgamo wakwa na matanya marĩa ngoretwo ngĩona kuma kũrĩ andũ a Kĩharũ, na mũno makĩria bara nginya Gacũrĩ. Njuge hakwa no ngĩthikĩrĩria ngĩ contribute kũrĩa bunge, maũndũ makwa matiarĩ mũno ũhoro wa nyamũ ĩno. Ndaugire priority ya bũrũri wa Kenya, kana maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ti ũhoro wa BBI. Tondũ niĩ kũringana na maũndũ marĩa ngoretwo ngĩigua kũrĩ andũ a Kĩharũ gũkũ Nairobi na kũrĩa kũngĩ, wa mbere nĩ njũĩ andũ nĩ mahinyĩrĩkĩrĩire mũno nĩ ũndũ wa corona. Gacũrĩ sector ĩtagwo retail and hospitality thĩinĩ wa Kenya, ũngĩrora report ya Kenya National Bureau of Statistics, nĩyo employer ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa informal sector thĩinĩ wa Kenya, nĩ tondũ kwĩna andũ around 8.9 million mandĩkĩtwo sector-inĩ ĩyo. Na Gacũrĩ andũ acio nĩ maragũthĩtwo mũno nĩ corona, amwe magakorwo matirĩ mawĩra, ona rĩu aingĩ matirĩ maracoka mawĩra. Ndĩronaga niĩ harĩ niĩ priority nĩ hau. Priority ya kerĩ, Gacũrĩ, thukuru irahingũrwo rũciũ. Tamba ũkinyĩre oro hau, ũtanamba kũrĩkia ha priority, nyambe njũrie mheshimiwa Wachira nake, we ũgĩikia kura kũrĩa bunge rĩ, na ũkĩaria na mbunge arĩa angĩ rĩ, waiguaga makiuga maraikia kura ya ĩĩ kana aca nĩ ũndũ wa kĩ? Mbere reke njuge, Gacũrĩ, twĩ kũrĩa bunge tondũ tũrepresentĩte kana tũrũgamĩrĩire andũ arĩa matũthurire, na mbere ya gũthikĩrĩria ũrĩa tũikaranĩtie nake ũrĩa arauga, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũkorwo njikaranĩtie thĩ na andũ makwa ma Mwea, na tondũ nĩ ũĩ process ĩno nĩ yambĩrĩirie kũnene ndĩnambĩrĩria ira, na tondũ nĩ ũĩ kũrĩ andũ ona matarĩ mathoma ibuku rĩrĩ, na nĩkĩo njũkire narĩo, Gacũrĩ. Ĩno nĩyo mbirũ andũ aingĩ arĩa tũraria ũhoro wa kũvoti no njuge aingĩ ao na matirĩ marona ibuku rĩrĩ, na ndikwenda kuga ndĩ no ndarĩ arona tondũ nĩ mwanake mũnini, njũĩ we no ũkorwo nĩ mũthomu. Na nĩ kwagĩire na ũregani wa BBI kuma o kĩambĩrĩria, andũ amwe makĩaga kũrũmĩrĩra process na steps iria irathio thĩinĩ wa BBI. Ũguo nĩ gũkĩonania atĩrĩrĩ, andũ acio matiagĩire na kamweke niĩ kana ndagĩire nako ndĩ Kabinga wa Cira wa Thayũ gagwĩta andũ ngurubu kuma wandi ciakwa 8, tondũ ndĩna wandi 8, Gacũrĩ, ngaigua mawoni mao. Na mawoni nĩ kuga atĩrĩrĩ, makanjũria kiu ũratwĩra rĩ nĩ kĩĩ kĩho. Na thutha wa kwaria na kwaria na kwaria, tene nĩ kwarĩ na ũragani mũnene mũno wa BBI, tondũ andũ matiakĩnyitaga, ningĩ ũrĩa mahunjĩirio na njĩra ĩngĩ, na tũgĩkiuga ti ũhoro mahunjia marĩa mahunjĩirio, ona ithuĩ nĩ tũgũcoka oroko. Nĩ twakĩrorire kana nĩ ndarorire benefits iria niĩ ndĩrarehe Mwea kũhĩtũkĩra BBI, na mbere ya gwĩciria ũhoro wa ũndũ ũngĩ, ũndũ ũrĩa ndagĩrĩirwo nĩ kwamba kũrora nĩ benefit iria iroka Mwea, na mũno makĩria nĩ maũndũ marĩkũ maya tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio namo. Wa mbere nĩ kĩrĩa tũreta representation, Ũrũgamĩrĩri. Na andũ arĩa matokaga mbunge, tondũ nĩ andũ aingĩ matokaga mbunge, matiũĩ ruo rũrĩa tũkoragwo naruo rĩrĩa twĩ mbunge, rĩrĩa tũrauga no twende kĩndũ ta CDF kĩgayo na njĩra yagĩrĩire ya ũingĩ wa andũ. Mũndũ wĩ mbere hau ũkaigua akũria, mbunge wa Mwea, what are you saying this time? Tondũ we nĩ ara benefit na ndarĩ na thĩna. Gacuri, ndĩna wandi 8, gwĩciria bwana Ndĩndĩ ena wandi 6, na harĩ wandi icio 8 ndĩna andũ 237,000. Na kĩrĩa tũraheo nĩ kĩndũ gĩkĩ. Kĩmwe. Na nĩ njĩraga andũ aitũ matikarore o CDF. Gwĩ kĩndũ twĩtaga transformer cia electricity, iheanagwo na constituency. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna constituency nene ndambũrĩ, mũndũ ũngĩ akĩheo transformer 6 na ndĩraheo cigana? Takinyĩra oro hau atĩrĩrĩ, Didi, hena kĩũria hihi nĩ kanya kega ga gũcokia kĩũria gĩkĩ. Ambunge aingĩ arĩa manyitaga mbaru deputy president nĩ tuonire magĩikia kura na mĩena ngũrani ngũrani. Kũrĩ arĩa maugire yes, kũrĩ arĩa maugire no. Moses Cheboy, deputy speaker, akiuga nĩ eheria. Na ngĩgwo kĩũria kĩrorio, kaĩ namba ciathire kũ? Nĩ kwarĩ na mũrũgamo fulani wa bunge arĩa manyitaga mbaru deputy president atĩ mwathiĩ bunge mũikie kura ũ. Gacũrĩ, nĩ ũngĩahe kanya nyambe ndĩkie atĩ priority yakwa yarĩ atĩ gĩthomo, nyambe ndĩkie o just a 1 minute. Gĩthomo kĩrahingũrwo rũciũ, nginya mbeca cia last term thukuru itirĩ iranyita imwe, koguo ngona ĩyo nĩ priority. Priority ĩngĩ nĩ atĩ, Gacũrĩ, thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka thĩinĩ wa Kenya, twereire andũ a Kenya, president we mwene erĩire andũ a Kenya by 2020 mĩciĩ yothe thĩinĩ wa Kenya ĩgakorwo ĩna thitima. Ũguo nĩ njũĩ gũtirĩ kũrahinga, ngona ũhoro ũcio nĩ priority. Gacũrĩ, ngona kwĩna maũndũ maingĩ mũno makwamĩte thĩinĩ wa Kenya, mĩrandi ĩkwamĩte ta thitima icio ndagũtarĩria, contractor angĩ nĩ maumire site, ona ta kwa mheshimiwa nĩ njũĩ no akwĩre, tondũ maũndũ makoragwo marĩ mama angĩkwĩra ta rĩu bara ya Mũrurĩ gũthiĩ Kĩũmbũ-inĩ, nĩ agũkwĩra bara ta ĩyo ĩrakanjirwo nĩ tondũ thirikari ĩronire gũtirĩ mbeca cia kũrutithia wĩra bara ta ĩyo, na ingĩ nyingĩ irarĩ kandarathi ithathatũ irĩkĩtie nginya ũhoro wa kandarathi. Wathiĩ ona kwa mheshimiwa we mwene, ona gwakwa noguo kũhana, onake nĩ ta rĩu bara ya kuma kũndũ ta PI gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ gũthiĩ Kutus, bara ta ĩyo yathire ĩkĩrĩka tenda ĩkĩga kũheo commencement nĩ tondũ gũtirĩ mbeca thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngona atĩrĩrĩ, handũ hatũke kwĩra andũ nĩ maũndũ ma BBI, kwĩna bara ta ĩyo ĩragia andũ, na ndiraigua ona kĩharo gũtirĩ ona kuo kwĩna cio. Nyĩrĩ kũrĩ ona andũ maumĩte site contractors, handũ ha tũkanyonga maũndũ marĩa marateithia Wanjikũ tũrehe ũhoro wa BBI, reke twathiĩ twambĩrĩrie maũndũ-inĩ macio. Gũka kĩũria-inĩ gĩaku, Gacũrĩ, atĩ deputy president kũrĩ na arũmĩrĩri ake, ona ta ũrĩa ũgwĩtĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũgwĩtwo mheshimiwa Kimani. Nĩ tũkũhutĩria Kimani hanini, reke twambe tũikare harĩa kĩũria-inĩ kĩrĩa Ndauga ũguo tondũ andũ nĩ makuonete ga poster na nĩ magũkĩnjũragia kana nĩ niĩ ndĩroka kana nĩ Kimani wa Ngũnjiri na andũ aingĩ aingĩ arĩa tũkĩtagwo tangatanga. Gacũrĩ, nĩ ũkũmenya atĩ thĩinĩ wa Kenya kwĩna mĩrengo mĩingĩ mũno ya gĩsiasa. Kwĩna mũrengo witũ wa tangatanga, kwĩna ODM, kwĩna Old Jubilee, rĩu ĩrĩa ya tene ĩrĩa twathurĩtwo ithuĩ hau kabere, onakorwo nĩ yakĩharaganire. Nĩ ngwenda ngwĩre atĩ, Gacũrĩ, mbere ya nginyĩte cia mũrengo witũ, kwĩ mũthuri wĩtagwo Otiende Amoro, ona araikirie yes yewe, no gũtofauticana hanini na mũndũ wĩtagwo Raila, araikio nja nginya kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ararũgamagĩrĩra. Wathiĩ nĩ mwena wa Jubilee kũrakĩrĩ na macati marĩa mararĩ kuo. Ithuĩ mwena witũ tworirie mũtongoria witũ William Ruto, ũkwenda kũrĩ andũ makĩmũragia, magakĩmũria mũrũgamo witũ nĩ ũrĩkũ, andũ magakĩmũria rĩu nĩ tũkwenda tũvoti hihi ta ũndũ ũmwe. We atwĩrire kũringana na ũrĩa angĩenda gũtongoria bũrũri ũyũ, akwenda kwambĩrĩria maũndũ macio ro rĩu. Mũndũ nĩ athiĩ thuthurie, nĩ athome ibuku rĩrĩ ũrĩa akwenda gwĩka eke. No kũrĩ andũ mareyũria namba ĩno, ndĩronire amwe makiuga ona haha Inoro-inĩ atĩ 83 nĩ gwakĩoneka ona deputy president no impeachwo, atĩ gũtirĩ numbers. Maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte. Hena mbica ũgwĩkĩrĩrwo hau nĩ wini ũguo cia mĩcemanio mĩigana na mwanakorwo nayo. Nĩ gĩtutu kĩnene kĩa bunge. Exactly. Gacũrĩ, reke ngũtarĩrie, tondũ no kwa andũ matirĩ mareka mathabu macio. Harĩ andũ arĩa othe maraikirie kura kũrĩa bunge, around 320, 323 thereabout, if I'm not wrong, around 320 hau ũguo. Andũ acio 320 ũngĩma korwo nĩ gĩciaca tũraria, tondũ ngwenda gũkwĩra niĩ maũndũ-inĩ maya tũrekire bunge tũtirekĩrĩte siasa thĩinĩ wa wacio. Korwo nĩ tũrarĩ na mũrũgamo, tũngĩrĩ twoka haha Inoro na tũkauga mũrũgamo witũ nĩ ũyũ. Andũ acio ite thiri, Gacũrĩ, no nĩ ngũgũtarĩria hau mbere, na niĩ nyendaga ngari ũrĩa kũrĩ. Kabinga wa thayũ nĩ agũkwĩra kũrĩ andũ maraikirie kura ona ĩyo ya yes, na wamũrio na thaa ici, tondũ nĩ mwaragia, nĩ arakwĩra ndĩraikirie yes, no niĩ ndĩkĩrĩ kwa Ruto. Mararĩ andũ ite thiri, wongerere arĩa maraikirie, ona nĩ njũĩ nĩ mara andũ acio nĩ maratabirĩtĩtwo ngathĩti-inĩ, andũ ta 20. Ndĩrenda gũkũhe mathabu ma gĩsiasa. Icio nĩ ambunge ta 100. Mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna mbunge ingĩ thĩinĩ wa Kenya ingĩ nĩ Raila Odinga, ena 73. Woka ũguo Kalonzo Musyoka ena 23. Ũgoka ũguo ũikũrũkĩte, andũ ta Mudavadi mena 14, Wetangula mena 10, independent nĩ kĩndũ 30 something. Rĩu ũgoka ũthiĩte ũguo. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ hihi arĩa mararora ũndũ ũyũ gĩsiasa, ona ũrorete gĩsiasa, mũndũrũme ũrĩa wĩna andũ arĩa aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya no William Ruto. No nĩ ngwenda ndĩtĩrithie njuge ithuĩ mũrengo witũ, we mwene augire mũndũ nĩ athi athuthurie, wona hena kĩguni kĩa andũ anyu, we menya ũrĩa ũgwĩka. Na niĩ ndĩraikirie kura ti kũringana nĩ tondũ ndĩ wa tangatanga kana nĩ tondũ ndĩ mũthiriti wa William Ruto. Ndĩraikirie kura na nĩ njũĩ tuona kanya nĩ tũgũthathaũra mũndũ araikirie yake nĩkĩ. Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, Gacũrĩ, ngwĩciria no tũkorwo tũtekwaria ũhoro wa ma tukiuga mĩrengo ndĩrarĩ na mĩsimamo. Ona murengo ũcio wa gweta wa deputy president nĩ ũrarĩ na mũsimamo. Kĩrĩa kĩracenjirie nĩ andũ moka makarora kĩrĩa marangĩni thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ kana thĩinĩ wa BBI, makona ona ngĩendaga mũsimamo ũcio ndingĩka atĩa, ndingĩthi gacĩra kau. Ngauga atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩa tũrĩ mwena ũrĩa tũrĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa 2022. And I can tell you, niĩ hana ta ũndũ ũmwe wa Gĩkũyũ, tondũ ndĩkĩrĩ mũthuri wa mbũri, ndirĩ ndĩrakinya hĩndĩ ya gwĩciria ũhoro wa 2022. Gĩtũmi, hena tũmaũndũ tũingĩ ingĩhota gwĩka gatagatĩ ka rĩu na kĩndũ March, April next year, marĩa mangĩhota gũteithia andũ aitũ ma Mwea. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora akorwo nĩ ta Rift Valley, maravutire almost as a block no, na ndũngĩnjĩra andũ acio mavote as a block no matarĩ na gĩtũmi. Ndũngĩnjĩra Coast Province, I mean Coast, mwena wa Region. Coast, nao kaunti ciothe iravutire yes, nginya amwe arĩa marathurirwo ro rĩu ta mwata MP wa Msambweni. Msambweni, yeah. Aravutire yes. Aravutire yes nĩkĩ? Tondũ nĩ marĩ kĩndũ maikia maitho mona gĩkũguna andũ ao, mamenya wega meke atĩa. Thiĩ Kitui, maravutire as a block. Wathi kũndũ ta Taveta, as a block. Wathi kũndũ ta Kajiado, Narok, na ũkona mavute as a block, kũndũ kũrĩa tũtarĩ na kamusimamo gaitũ, tondũ nao andũ aitũ nĩ mararega kũrora kĩrĩa kĩ ibuku-inĩ. Na nĩndakwĩra kuma ũkĩambĩrĩria matirĩ marora. Magekĩra kĩũndũ kĩa rũmena, magatukania na ũndũ ũrĩkũ, na nĩguo ndauge time njerethere kĩrĩa kũrĩa ndĩrauga. Tondũ ta rĩu real estate, nĩ ndaigua my brother auga president e maũndũ marĩa eranĩire. Maũndũ macio nĩ njũĩ maingĩ mamo, especially mwena wĩgiĩ infrastructure nĩ ĩkoretwo ĩkuo, no tũtingiuga thĩna ũrĩa wĩkuo wa bũrũri ũrĩa ũrarehirwo nĩ corona na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ yothe atĩ nĩ president ũrarehire thĩna ũcio wĩke atĩa. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa meranĩirwo, ta rĩu gwakwa Gacũri, niĩ ngĩũka Mwea ndakorire zero road, tondũ twarĩ na kilomita 4 iria Cia rami. ciĩkĩrĩtwo mwaka wa 2008 nĩ andũ metagwo road 2000. Ũmũthĩ ũyũ, thutha wa kũ engage thirikari, twĩna barabara nyingĩ biũ, almost 173 kilometers. Ĩmwe yacio nĩ ĩyo yagwetwo nĩ mheshimiwa, na njĩre mheshimiwa barabara itũ ti nũgamu. Barabara itũ na contractor nĩ ambĩrĩirie rĩu gwĩkĩra bacon, na ndangĩgĩkĩra bacon atarĩ mũhe site. Ngauga atĩrĩrĩ, no tũkorwo twĩna mũtino mũingĩ mũno tũhana ta rũrĩrĩ angĩkorwo andũ arĩa angĩ nĩ maraikara thĩ na makona mwerekeo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, no ithuĩ twathiĩ harĩa nĩ kũgaũkana, kũgaũkanio. Ta rĩu ũngĩrora BBI ĩgaũkanĩtie, ĩkagaũkania ODM, tondũ ODM already nĩ makiriĩtĩte notion kana rĩciria rĩa atĩ andũ arĩa marateithĩka nĩ Mount Kenya, na Mount Kenya ĩyo nayo ĩratuĩka nĩ ĩrateithĩka. Ena no ngwĩre, ta rĩu nĩ ndĩrathikĩrĩria mĩario yaragio Senate, ũkona mĩario ĩyo ta mĩario yaragio nĩ Marara, akauga ĩ arahopu mũthenya ũmwe kahũa karĩa karĩ thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga, kana mũndũ ũrarĩma mbembe Western no maigananio na mũndũ wĩ Kĩrĩnyaga. Na andũ acio no mona no nguoti kĩndũ gĩtwĩtaga gĩtaga legal notice ya number 15 of 2015 yekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa gũteithia andũ ma mbembe. Biru legal notice ĩyo nĩ yekĩrĩte kĩndũ ta mũcere hau thĩinĩ, no mbeca iria ciekĩrirwo kuma 2015 nginya harĩa ndĩrokire kumbuthũrĩra ũhoro ũcio, tũtirĩ twaheo na nduru thĩinĩ wa mũcere. Ngauga atĩrĩrĩ, reke ndĩkie. Ngauga haro ĩrĩa tũrahũrwo tũhana ta rũrĩrĩ nĩ nene, na tũrahũrwo tũkĩragwo nginya ona constituency ici tũraheirwo atĩ tũraheirwo nĩ favor, na nĩ ngwenda twarangia ũhe time nigetha hote kweretha constituency ũrĩa ciokire, In fact- formula ĩrĩa ĩho. Tondũ formula ĩrĩa ĩrehete constituency ti formula political, ti formula hypothetical, nĩ formula ĩkoretwo ĩ scientific. Haya, na niho actually atĩ ona ũngĩkĩra kaunti ĩrĩkũ. Aha. Waingĩra handũ ngwendaga kũria ndindi hegiĩ. Ndathikĩrĩria mbunge ĩmwe, ndaiguire makiuga niĩ kĩrĩa kĩratũmire njikie yes, ona tiga maũndũ ma 2022 na kĩ na kĩ, nĩ ũhoro ũcio wa constituency. Ũkaigua mũndũ akiuga, ta rĩu mũmbunge wa Njoro araugire constituency yake nĩ ĩkũgaywo. Wathikĩrĩria mheshimiwa Kimani wa Ngũnjire akauga ona constituency yake nĩ ĩkũgaywo, na ingĩ nyingĩ. Kĩũria kĩu gĩa constituency nĩ ũkuona ta kĩrateithĩrĩirie Ona mathabu yake. ma namba icio Ona iraingĩra? Ona yake. Gacũrĩ, nĩ wamenya kaingĩ nĩ tũkaga haha kĩrĩrĩmbĩ na tũkaria mũno, na kũrĩa nja tũkaria mũno. Na Kabinga wa Thayũ nĩ eka wega mũno nĩ gũka na ibuku rĩrĩ, tondũ nani rĩkũndeithia mũno, nĩ tondũ nĩ ndĩrĩthomete, no nĩ eka wega nĩ kũrĩkua, tondũ maũndũ maingĩ tũkwaria marĩ haha. Kwa mbere, gũtirĩ constituency ĩrĩtwo ĩragaywo, nĩ county ciambĩte cikaheo constituencies. Na nyamũ ĩno ũngĩguũria wakorwo nĩ BBI ĩno tũraria, ti maũndũ marĩa menja, nĩ gũkuonia nĩ county cihetwo constituencies. No gacũrĩ, niĩ na ndikwenda kũruta wĩra waku ũmũthĩ, ngwenda o ngũrie na gĩtĩo mũno. Kabinga wa Thayũ umĩte gwitũ kũrĩa Kĩharu. Njũrie kĩũria. Aumĩte kũrĩa Gaturi gwitũ Kĩharu, na koguo no njamba itũ, na nĩ ndaigua tarĩria mũno, nĩ ratinda akiuga mawega, na tondũ twĩragwo mawega makambia mbere ya maũru, ndikwenda kwĩyenda, njĩtĩkĩria ndĩmũikĩrie kanya. Wecokia kĩũria. No tũcenjanithie itĩ, njuke hau ũke haha. Rĩu, no tondũ ndĩ haha rĩ, reke ngũria rĩ, niĩ kĩũria kĩu ndakũria o rĩngĩ gĩa constituency. Nĩ ndaigua mbunge makiuga, amwe arĩa maraikirie yes makiuga maraikirie kura tondũ wa itĩ icio cigũkorwo ikĩgaywo, na makauga constituency cioka, constituency na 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 nĩ ikũgaywo. Hihi nĩ ũkuga no wone ta arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marateithĩrĩirie namba icio tũronire kũrĩa National Assembly? Gacũrĩ, nĩ ngũtarĩrie kuma kĩambĩrĩria. Mũthenya wa gũikia kura ũcio twaikirie kũrĩa bunge, andũ maikagia kura nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, na niĩ ngwĩrire ũrĩa kũrĩ. Kũrĩ maikirie kura kũringana na ngoro yao, kũrĩ maikirie kura kũringana na kwĩrwo nĩ ng'ania na ng'ania, kũrĩ waikirie kura kũringana na kanyamũ karĩa aheagwo. Na we wĩ njũĩ mũtangathi, nĩ wĩ maũndũ macio, nĩ wĩ ona andũ maikia kura kũrĩ o handũ mambataga hau igũrũ. Ona taniĩ ndarĩ o mũtũmanĩre, ngerwo rĩu ta inyuĩ muonekaga nĩ mũrakararia maũndũ, nĩ tũkwambambatĩria ndau. Koguo kwarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ, no njende njuge ona ũhoro ũcio wa constituency, o mũndũ nĩ aretagwo hihi kando, tondũ ũrageragia gũconvince na njĩra ciothe, ũkerwo we nĩ tũrakũhe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, no ona ũngĩũria kĩ haha nyamũ-inĩ ĩno hatirĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ngũcoka ũhoro ũcio baadaye, twamba kũheo mawega. Rĩu rĩ, ngwendaga rĩrĩ, horera oro ũguo. He kaũndũ ngwenda kwamba gũthatharũra. Ah, horera, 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 ndenda gũthiĩ haha schedule 2. Yes. Tiguo? Yes. Schedule 2 ĩrĩ haha ũguo, na ĩno haha ndarora rĩ, ngona constituency iria iragaywo. Mombasa nĩ kũheo ithatũ. Hold on. County. Nĩguo ndaiga Mombasa. Exactly. Mombasa County nĩ kũheo constituency ithatũ extra, Kwale ithatũ, Kilifi inya, Mandera ĩmwe. Reke njuge county-inĩ cia Mount Kenya: Meru igĩrĩ, Embu ĩmwe, Kirinyaga ĩmwe, Murang'a ĩmwe, Kiambu ithathatũ, Laikipia ĩmwe, Naikuru ithano, Narok ithatũ, Kajiado ithatũ, na Nairobi 12. Gũkerĩka hihi no korwo nĩ gũkorwo na kĩguni kĩnene in terms of constituency ciongerereka kũrĩ andũ a Mount Kenya? Ah, gacũrĩ, reke ũhoro ũcio ndĩũnine thaa ici handũ ha gũtinda tũgĩikanĩria. Na ngwenda rĩrĩ, gacũrĩ, ũmũthĩ njugire reke tũcenjie mawatho hanini. Woe thimũ yaku, na mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera oe thimũ yake, nĩ tondũ kwĩna maũndũ marĩa marendio Mount Kenya. Nĩ maũndũ mau matatũ. Wa mbere nĩ constituencies, na koguo tukĩrwo constituencies nĩ irarehe kĩndũ gĩtagwo CDF nyingĩ. Tuma constituencies, tukerwo nĩ tũrarehire kĩndũ gĩtagwo one man, one vote, one shilling. Nĩguo tũrerwo nyamũ ĩno ĩkĩendio. Gacũrĩ, thomete kuma page ya mbere nginya ya mũico, gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Ngwenda twambĩrĩrie na wa mbere, ũhoro wa constituencies. Tũrerwo Mount Kenya region nĩwe ĩteithĩkĩte mũno thĩinĩ wa Kenya. Ndakwĩra woe thimũ nĩguo mũndũ ndagecirie maũndũ maya ndĩndĩ Nyoro arauga no makũmenereria. Constituency iria iraheanirwo bũrũri wa Kenya nĩ nyamũ ĩno hau wathoma, nĩ constituency 70. Gacũrĩ, harĩ constituency icio 70, Mount Kenya region kaunti citũ kenda, na ko tuma na mahinda nĩ ingĩacigwĩta ciothe kenda, andũ nĩ meyũĩ arĩa marathikĩrĩria rũthiomi rũrũ. Tũraheirwo constituency 17. Constituency 17 wagaya, divide by 70, ĩyo nĩ 24%. Koguo Mount Kenya region gũtirĩ handũ ĩraheirwo constituency nyingĩ gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Na harĩ kĩũria kĩu rĩ, andũ aingĩ nĩ mareyũria, ĩndĩ ndĩ Nyoro ngĩikia kura atĩa? Nĩkĩ ĩno ũraikirie na Mũrang'a kũratuĩka nĩ ĩraheo constituency? Ona Kabinga wa Thayũ ona nĩ akũrũgĩte kuga nĩ kĩharũ. Gũtirĩ handũ nyonete kiugo kĩharũ haha. Ĩraheire counties, ndĩraheire niĩ ndĩraikirie, no nĩ tondũ ingĩamba gũcokia kĩũrũ kĩu gĩa constituencies, Mũrang'a county nĩ mbeca ĩrate, ti mbeca ĩrongerera. Mount Kenya region ti mbeca ĩrongerera, nĩ mbeca ĩrate. Atĩa, gacũrĩ? Ndakwĩra woe thimũ o rĩu, na Kabinga wa Thayũ no ũndeithie ithabu rĩu, tondũ nĩ njũĩ mũndũ wa thayũ, tũtinoka kũrũganĩrĩra. Tũtue CDF ya Kenya, andũ arĩa me kũrĩa nja moĩ CDF ya Kenya nĩ ciringi mirioni 100. Ĩyo nĩyo onakorwo nĩ 137. Nĩ ũndũ wa simplicity ya kĩmathabu, ĩkĩra ciringi mirioni 100 gacũrĩ. Na ngwĩciria mwĩroreri, tondũ haha nĩ hena ũhoro mũnene mũno twagĩrĩirwo nĩ kũnyita, mũndũ na thimũ yake no arute. Twambĩrĩrie na Murang'a constituency, ĩheagwo CDF ya ciringi mirioni 100. Harĩ mirioni icio 100, nĩ kuonania Murang'a thaa ici gacũrĩ ĩrareceive ciringi mirioni 700. Nĩ ũhoro wa ma. Mbeca icio harĩ nyamũ ĩno, kĩrĩa ĩrekire nĩ kuoya CDF, ĩrauga CDF nĩ ya recognizwo nĩ watho. Tũracoka tũtino CDF Act, ũngĩthoma part 2 article 4, nĩ ũkuona CDF ĩkoragwo ĩ 2% ya mbeca iria twarogota ta bũrũri. Hau tũtinahutia, tũrongereire constituency gacũrĩ. Rĩu ngwendaga twĩke ithabu rĩa raithi atĩrĩrĩ gacũrĩ. Mwĩroreri ũratwĩrorera, ĩkĩra mirioni 100 atimes na 7. Murang'a ĩheagwo ciringi mirioni 700 kwa ihinda rĩrĩ. Tũrerwo nĩ tũkuongererwo county ĩmwe, constituency ĩmwe, no mbeca no iria. Nĩ kuga atĩa gacũrĩ? 2.29 billion nĩcio iheanagwo nĩ bũrũri wa Kenya maũndũ ma CDF na ithabu rĩu tĩtĩkĩria tu tũrĩke, tondũ nĩ ũhoro ũyũ wothe wa BBI. No na ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa Ũngĩgaya Twarie ũhoro wa constituency iria tũrongerera, ũngĩgaya constituency iria tũrongerera, koguo constituency kuma 290 ciũke 360, wagaya 360 na 290 iroka ciringi mirioni 80. Wa times ciringi mirioni 80 na kaunti ya Murang'a ina constituency inyanya nginya ĩno ĩrongererwo, iroka mirioni 640 gacũrĩ. Ithabu rĩu ndagwĩkithia, constituency ciothe cia Mount Kenya nĩ 64. Harĩ kaunti icio ndagweta kenda, ũngĩka mathabu macio nĩ magũkuonia gũtirĩ kĩndũ Mount Kenya region ĩragain. Reke tũthiĩ mwe, reke tũthiĩ Kĩrĩnyaga. Amba ũtige- Kĩrĩnyaga rĩ, Ũmweire time mũno. Ũmweire time mũno. Onawe hold on kidogo tu. Rĩu no mea mathabu no ta mau wona ndindi agĩka, ona nĩ njĩkagĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Wini. Reke nani nyambe njikĩrie hanini, twacoka rĩ nake Kabinge eke make. Ĩra, Ũmũthĩ nĩ make. mathabu na kwaria. Katika harakati za kuandaa mapochopocho mwezi huu wa Ramadhani.